Bũrũri wa Israel nĩ ũtharĩkĩire nyũmba ya ngorofa 11 gĩcigo-inĩ kĩa Gaza bũrũri-inĩ wa Palestine. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩcũngĩrĩirie andũ amwe gũkua na magana mangĩ gũtigwo makĩhonia nguraro arĩa mararĩ hakuhĩ na nyũmba ĩyo. Mwako wa nyũmba ĩyo ũrakuĩte nyũmba 60 cia gũikarwo hamwe na mawobici, na nĩkuo wobici cia nyũmba ya mohoro ya Al Jazeera irarĩ. Ona gũtuĩka mbirarũ cia bũrũri wa Israel nĩ irarutĩte mũkana wa itharĩkĩra rĩu wa ithaa rĩmwe andũ arĩa mararĩ kuo makorwo mathamĩte. But certainly from what context that building is where Al Jazeera's offices are, there we are, another strike on that tower. And the tower has come down. That is the Al Jala Tower. That tower is where Al Jazeera's offices. Nyũmba ĩyo ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Gaza kũrĩa nĩ mũciĩ wa gĩkundi kĩa itoi kĩa Hamas, na itanya rĩa Israel nĩ gũtharĩkĩra gĩkundi kĩu. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Gaza gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra matharĩkĩra ihinda rĩa thikũ 6 kĩrũmanĩrĩrio, na andũ 145 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ icio. Muthenya wa gatatũ kũrerĩkana gĩkundi kĩu kĩa Hamas nĩ gĩikirie nduthũki 130 cierekeirio bũrũri wa Israel. Mabũrũri maya merĩ matũire mamemanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makĩũrania maũndũ matiganĩte ta mũciĩ wa Bethlehem na Jerusalem, na kamwene-inĩ ka matharĩkĩra maya ma ica ikuhĩ kambĩrĩirie kwĩyumĩria mweri mũthiru hĩndĩ ya kwambĩrĩria gũkũngũĩra mweri mũthiru wa Ramadhan bũrũri-inĩ ũcio wa Palestine. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.